nĩ gĩkeno kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe hwaĩ-inĩ ũyũ mwega arĩkanaga kiumia nĩ mwĩhoko wakwa wĩ gũtindia thayũ ndagĩũka na kĩondo kĩmbemba-inĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro arĩa marĩkia gũkĩhĩa no gũkorwo tũgĩkũihũrĩra no mbere ndaya mwĩroreri reke twambe tũmũrĩke matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Approve the motion of removal of the governor from office. Gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko kũhagũrwo thutha wa MCAs 88 gũikia kura cia kũmũhagũra rĩrĩ gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs kiugĩte nĩ gũkungĩtio wara. Muranga ekuona milioni 870. Thaĩri makĩria ma milioni 4.6 cia kũnyita mbaru mogarũrũku ma gĩgatiba kũnganio guothe bũrũri-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ĩno ĩhingĩtwo. Thirikari gũthaitha arigitani mateanĩrie itua rĩa kũiga mĩro kiumia gĩũkĩte ona thengia wa gũkorwo gũtirĩ kũragĩa na ũiguano wĩgiĩ mateta mao. Na bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na mabũrũri mangĩ harĩ kũririkana mũthĩ wa arĩa marĩ na mawathe matiganĩte rĩrĩ thirikari ĩranĩire kũmarũmbũiya. Macio nĩ matemo tu kĩondo kĩmbemba-inĩ kĩa mũtambũrũko wa mohoro nĩguo ũyũ haha na mwĩroreri thiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ciaku kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Twitter nĩ @Kameme TV Kenya, Facebook nĩ Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21822 na thĩinĩ wa namba ya WhatsApp nĩ 0738788876 na nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri ciaku na gũcithoma tũtanatiriha mũtambũrũko witũ wa mohoro. Gĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangui wa Mwangi. Tukĩambĩrĩria na riboti itũ ya mbere nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko nĩ ahagũrirwo thutha wa MCAs 88 gatagatĩ-inĩ ka 122 a bunge ya kaunti ya Nairobi kũnyita mbaru mũtaratara wa kũmũhagũra. Maya magĩũka ona thutha wa Sonko gũkua kĩhĩri kĩa MCAs na kũmatwara kaunti-inĩ ya Kwale nĩguo namba ya arĩa megũbataranĩte kũnyita mbaru mũtaratara ũyũ ndĩkahinge gũkwa kĩhinyĩrĩria mĩhang'o ĩno yothe ndĩnatwarithio na mbere na njĩra ya ũtheri. Nũngari wa Kamau nĩ ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Thutha wa mũthako wa kwĩhithanĩra gatagatĩ ka gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na gĩkundi kĩmwe kĩa MCAs mũthia gavana ũyũ nĩ aikirio nja thutha wa MCAs 88 gatagatĩ ka MCAs 122 kũnyita mbaru mũtaratara wa kũmũhagũra. The nays 2, abstention nil. The net effect of these results is that the motion has been carried and therefore the Assembly has resolved to remove His Excellency the Governor Mike Mbuvi Sonko from office by 2/3 of the members. Mĩaraho ya ũmũthĩ MCAs 58 nĩo mauma mbunge-inĩ ĩno mũtaratara ũyũ ũgĩtemanio na MCAs 30 maikia kura ciao kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu. Ile anaelewa sana ni kuokota pesa na kufanya sarakasi. You know that this county is going wrong. And the only choice is a fact that one Mike Mbuvi Sonko must remain in Kwale. This is somebody who needs to be impeached. Maya magĩũka ona thutha wa Sonko gũkua kĩhĩri kĩa MCAs na kũmatwara kaunti-inĩ ya Kwale nĩguo na mbere kwendekanaga ndĩgakinye no maya mothe mamũgarũrũka na mũthia ikio nja. This house has no any other option but to execute the last resort of impeachment.
Hau gabere nĩ kuma na matata kuma kũrĩ amwe arĩa mekũreganaga na mũtaratara wa kũhagũrwo gwa Sonko na arĩa mauma nake mwena wa Kwale makiuga makorire mekĩrĩtwo mĩtambo-inĩ ya gũikĩria kura mũtaratara ũyũ ona thengia atĩ thimũ cio ciumahorie. Somebody has logged in my name. I am not there. I'm not for the impeachment of the governor. So that is fraud. Whoever's used my name, it is fraud. To say the truth is, I'm in Mombasa. I've not logged in, and whoever's logged in with my name, that is fraud, and I'm not ready to impeach the governor of Nairobi. This year should take investigation. Ona thutha wa kũhagũrwo nĩ mbunge ya kaunti ya Nairobi, Sonko arĩ ona mweke wa gwĩtetera mbere ya mbunge ya Senate, no mũhaka itua rĩa mbere tu rĩa kana cira wake gũthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya senators 11 ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa Kirinyaga Ann Mobi, kana cira wake ũkuoya mwerekera wa gũthikĩrĩrio nĩ senators marĩ othe ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya kũhagũra ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Angĩkorwo Sonko ndakahota kwĩrisha moko-inĩ ma senators, kaunti ya Nairobi kũhota watho ngomana gũkiririkanwo atĩ kaunti ĩno ndĩrĩ na mũnini wa gavana na speaker wa mbunge ĩno angĩnyitĩra gĩturwa kĩa ũgavana kwa ihinda rĩa thikũ 90 tu. Mũtaratara wa kũhagũra Sonko watamanirio nĩ mũtongoria wa arĩa nini mbunge-inĩ ya Nairobi Michael Gada, akiuga Sonko ndakoretwo na wĩigĩrĩrĩki, nĩ akoretwo akĩhũthĩra wabici ũru na oho no ũretereirio njara nĩ kwaga gwĩkĩra kĩrore bajeti ya ciringi birioni 37 kũrĩa rũhonge rwa NMS rũbatiĩ kwamũkĩra ciringi birioni 27 cia gũtwarithia na mbere maũndũ mothi wa na mbere kaunti-inĩ ĩno. Angĩkorwo ndakahonokio nĩ senators, Sonko agakorwo arĩ gavana wa kerĩ kũinũka thutha wa ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na ũrĩa wahagũrirwo mweri-inĩ wa Januari mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Thairi citanyiheire mirioni 4.6 nĩcio cionganĩtio guothe bũrũri-inĩ gũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩhingirwo. Gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya kĩandĩkithĩtie thairi citanyiheire 643,000. Rĩu thairi ici cigĩtanywo gũtwarwo kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Thikũ mũgwanja thutha wa ũngania wa thairi cia BBI kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga, rĩu nĩ ũkinyire mũthia ũmũthĩ thutha wa thairi makĩria ma milioni 4.6 kũrogotwo guothe bũrũri-inĩ. Ũrogoti wa thairi ici ũragaĩtwo na itarũ 8 kũrĩa gĩcigo kĩa Nyanza nĩkĩo gĩtongoretie na thairi 780,000, gũkũ gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ gĩakana na thairi 643. Gĩcigo kĩa Mount Kenya kaunti ya Kiambu nĩyo ĩtongoretie na wĩingĩ wa thairi makĩria ma 181, ĩgĩbuatwo nĩ Murang'a na 166, Kirinyaga na 116, Nyeri na 100 na Nyandarua 78. Ĩno nĩ hĩndĩ njama ya kuona atĩ region ĩno itũ ũrĩa tũraheanire kura citũ nĩ kuonania mũciĩ wĩna mwene, mũciĩ wa Mount Kenya wĩna mwene. County cito ciothe 10 kuma kũrĩa Meru gũthiĩ kinya Naikuru, Laikipia na gũkũ Central, ithuothe nĩ tũkĩrĩtie igana rĩmwe 100%. Aingĩ aitũ twĩ 110 gũthiĩ na mbere percent ku exceed target ĩrĩa tũrahetwo nĩ BBI team. Process ĩno ĩrekirwo nĩ ithuĩ governors tũtongoretie na coordinators aitũ arĩa twĩna gũkũ na mairĩgĩra tu support. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ makiuga nĩ mekũhota kũrutĩra mũingĩ wĩra makĩria wona kaunti ciongererwo mbeca. Ndeto ĩrĩa nyitirwo mbaru nĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waigũrũ na Francis Kameme wa Nyandarua. BBI ĩno nĩ ithuĩ ta andũ a Mount Kenya ĩrateithia na ĩgũteithia bũrũri wothe wa Kenya, na wathoma nĩ mũkuona nĩ ĩratũteithia. Harĩa mũkuona hatakinyĩtie kwĩna ũrĩa gũthiaga bunge na bunge aitũ me haha ũrĩa mangĩrekebisha na kumbere nĩ rũturero nĩ living document, no tũrũgame nayo na tũkaumĩra na ũhoro wa siasa cia 2022 twambe tũige kando, twambe tũhĩtũkie BBI. Nĩ twetĩkĩra ũguo andũ aitũ tũrasupport BBI nĩ ũndũ wa itũmi 4. Wa mbere World Fund nĩ ndatwarĩte mũswada ũcio kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Senate wa kuga neke governor makaheaga
kigina fulani county citu muswada ucio ndautwara kundu gwitagwo senate ukihituka wathie national assembly ukiaga kuhituka ukigwithio. Ngai nake ni mwega, Ngai ni mwega akirehe BBI muswada wakorekirwo hau. Seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata no igire thengia wa BBI kurora murimi ni igiteire icigo cia ubunge iria irorete kuninwo. Nyeri county ekwanjia kuona milioni 800 kana mugwanja twahitukia BBI. Gitumire ki turacenjiria formula. Murang'a ekuona milioni 870. Kundu gwitagwo Kiambu ekuona bilioni 2 twahitukia BBI. Constituency ici nyingi iria ciragayo out of 70 majority ciroka kuri andu itu. Watarana kundu gwitagwo Narok ciguteithia andu itu aria makoku. Kajiado ku ni andu itu aria makoragwo kundu gwitagwo Arongai. Ongoro ni Naikuru ni andu itu kundu gwitagwo Subukia, kundu gwitagwo Naivasha. Woka guku gwitu mwena wa Central na kundu gwitagwo Meru no andu itu makome number 1 guteithika. Thutha wa ungania wa thairi riu wira wi moko-ini wa kamiti ya ithurano IEBC guthurima thairi ici na kuringana na watho no thairi milioni 1 ibataranite gukindira kura ya maoni kuhitukira BBI. Ngiribotera Kameme TV, Njeta Gitau wa Wanjikũ. Tugethina mbere muikariri giti wa kamiti ya kibururi egie gukinyaniria ripoti ya BBI Dennis Waweru ni ateanirie mendekithia ma munini wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na arunake makiendekithia kura ya mawoni gatafanio hamwe na githurano kinene kia mwaka wa 2022 akiuga undu ndungihotekeka kuona mathina maria BBI irongoreirie kuhonia ni maithurano. Murugamo ta uyu wikitio ni mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga mendekithia ma ripoti no mafatarite gukinyanirio na ihenya ta uria kwahotekeka. Thutha wa gukinyaniria kioneki gia thairi makiria ma milioni 4 cia gukindira ripoti ya BBI mbere ya ithurimitwo ni kamiti ya IEBC. Kamiti ya kibururi egie gukinyaniria BBI ni hinyiriirie gutira na mweke ungi ukurutwo wa gutabaniria ripoti ino mugaruruku. Guko muikariri giti Dennis Waweru erite akenya kwihariria guthii refe-ini mwaka ukite guikiria ripoti ino kura kuona riu gutire gucoka na thutha. Akiaria hindi iria kwamukirite mwandiki mutabariri ministeri-ini ya Jeda na Mbeũ Njĩthĩ Rachel Shebesh, Waweru ni ateanirie mendekithia ma munini wa President William Ruto na arunake muthenya wa ira kuria marendekithirie kura ya mawoni gatafanio hamwe na githurano kinene kia mwaka wa 2022. Kindu kiria turenda kuhonia ni githurano kiria giko divisive, githurano kiria giko kina ngui na haro, na koguo tutingithie githurano gia 2022 tuhuana uguo turi. Koguo ona more reason turenda gukorwo tucotete mathina mau mbere ya githurano, na koguo tutingieterera ati tugathi githurano tukorwo na ballot igiri na maundu maria turenda gucenjia na guthondeka ni ma githurano no magatwike mbere nigetha tugicoka guthie githurano gia 2022 tutire na maundu magirehe division, tutire na maundu magirehe haro. Hindi ya mucemanio uria urekinyitio ni kihiri kia abunge, magavana na atongoria ikiro ingi mwena wa Karen guku Nairobi. Ruto na arunake marendekithirie kuheo mweke gutabaniria mugaruruku mendekithia matiganite thiini wa riboti ino, makiuga kuri na ihinda riiganu gukinyaniria mabataro ma akenya othe kugerera riboti ino. No ni njui andu acio matire na commitment ya gucenjia na guthondeka bururi uyu witu thiini wa BBI. Marenda gucaria kigiria gia kudelay na gia gutuma eventually BBI na reforms ira turenda ku undertake icererwo nigetha itikahote gwikika. No aya mareka mathabu mao makona matire mbere iru magacaria story ingi ni ngienda na maikare hau magacaria story tondu uyu ni gutuhe kindu gia gucokera kindu tungi reply. As we stand now, timu ira yahetwo mandate na kuruta wira wa kuoya maoni ni period yo ni arapsire ni marikirie wira wao, ni mandikirie report na koguo uria tureka riu no kuhitukia BBI. Ni murugamo uyukitio na mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka uria onake uteanirie mendekithia maya ma Ruto na arunake, akiuga maundu maria mendekithitio thiini wa BBI mamurikite mathina maria bururi ukoretwo ukigerera kwa ihinda riri, na makiria hindi ya ithurano noguo hari bata munene gukinyaniria mendekithia maya na ihenya ta uria kwahoteka. That you vote on a clause by clause, 78, I don't know how many clauses, as if we have not had a referendum in this country before.
So always practice, general practice is what has to happen. So you have to vote yes or no. Gicunjĩ kĩa mbunge ya kaunti ya Nairobi onao matitigĩtwo na thutha harĩ gũkũmithia mendekithia maya ma Ruto na arunake, kũrĩa maiyũkĩtie mũrũgamo ta ũyũ makiuga ihinda rĩrĩa rĩhotire iganu gũtabanĩria BBI mogarũrũku o mothe. It is as though they think decisions on political questions are made by leaders. It is not contested. It is a decision that the people make when they are called to make that decision on the box. BBI ni either yes or no na igatiba-ini neo ndicenjagia na noguo tweke last time. Koguo aya maraiga ati no tuikare thi twaranirie ri mawoni ni ma mundu ndungithurira mundu uria bururi wake akwenda ikare. Koguo gutire hindi tungiuga ati ni tugwita atongoria othe tuge ni twacokanira tweherie Wanjiku na niwe wina cio. Wanjiku ni ukaiga hare irebe-ini. Ngiribotera Kameme TV jitagwo Mohoro Wagunya. Gio muno makiria Mohoro Wagunya ni riboti yo na niyo ya tutirihira ikereka ria mbere ria mutamburuko wa mohoro tugwikiria ro hanini na gucokereria ngorongi gutamburukiria maria mari thiini wa kiondo gitu kia mutamburuko wa mohoro. Thengio muno makiria ni nywe murakirorera ceceni ino. Jack Ngugi wa Wambui uruga my best station Kameme TV news mohoro kwagira ma ni Ngugi kuma Ndaragwa Murisho tuned. Thengio muno Mushofi wa Gathambi kuma Kirinyaga. Thengio muno makiria na John Shege kuma Kagema Rwathia. Thengio ni gukorwo munyitanire na ithuĩ tuguikiria oro hanini na gucokereria thutha wa ihinda ritari coho. Nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze tatu. Nilishinda kiasi 1200.